Tumpigie makofi mazuri. Karibu sana Bishop Ben. Ndamba kũrũgamia maũndũ mothe oro ũguo, ndĩmarũgamie nĩgetha ũingĩre. Ũyũ nĩ mwanake waku, mwanake ũyũ, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Karibu sana wa bishop, tunakuheshimu sana na tunakupenda sana. Asanteni sana na waomba tuketi. Mwene ngari KDN 095N unaitwa pale nje na ushers. Wow. Kutoka kwa Dama Mobile Spares. Wacha kwanza tupeane namba, sababu kuna watu ambao wanasema hatujapeana namba za Dama Mobile Spares. Peana namba then nitangaze pesa. Thank you so much. Namba cia Dama Mobile Spares iria cia landline ni 0712 888 888 na 0715 55 33 33, 0715 55 33 33. Ngoja kidogo. Na kutoka kwa Dama Mobile Spares 100,000. Tumpigie makofi mazuri. Asante. Manake ũyũ nĩ andũgiaga we. Aya. Aya, tupigie na itekei makofi mazuri. Haya. Haya, kutoka kwa Tena City. Tena City 50,000. Tuwapigie makofi mazuri. Uka uka ukamurage heo nguo. Uyu nĩ nĩ watarũkĩrwo na ndaramenya nguo ĩno nĩ ya goro. Aha, kutoka kwa Tena City. Sawa, sawa. No problem. Nitaita daktari. Wetagwo Karis. Nĩ wanyita off guard. Na kuma gwĩ Karis 10,000. Asante. Haya, Chassis Technologies watakuja baadaye. Asante. Wamuting'o uma, uma kambuni ĩrĩkũ? Rehe mwĩrĩ baba. Ũndĩrai wa Muting'o rũhĩ rwega. Thank you so much, Karago. Majina yangu ni MC wa Muting'oe. Mimi nakuanga na kampani ya kujenga manyumba inajulikana kama Sino Saido. Sino Saido tunajenga manyumba katika Runda, tuko Garden Estate, tuko pale Tatu City na tuko pale Runda na Karen. Na wavishishito iko kwa haria etagwo Sida, Sida Court. Sida Court iko pale ukipita Rosters kidogo on your way to Castle Gardens. Hapo ndio ofisi zetu ziko na niguo tugikaga mundu wa Ngai. Asante. Yes. Thanks a lot. Mbeca cigana? Ni. Mwaka wa Muting'oe na nĩ kambuni yake tũtiamĩambirie tene nĩ hĩndĩ ĩreyũkĩrĩria ũini nĩ kwaga mbeca. Wa Muting'oe ndathire kũruma arĩa mainaga nao, athire akĩhingũra kambuni na nĩ atũhe 20,000. Tũmũhũrĩre rũĩ rwega. Ĩno namba haha, ĩno wewe weka namba hapa. Najua Phone Place wako hapa, our brother John kutoka Phone Place na Dr. Ruth. Kujeni Dr. Ruth na John wa Phone Place. Cionendia a thimũ. Kogi ũrũgamagĩrĩra kambuni ĩrĩkũ? Ũka na mbeca baba. Phone Place na John na Dr. Ruth Mungai wa phone, wa Baraka Smiles. I can smile again. I can laugh again. Asante, asante sana, asante. Horo wanyu, mwathani agocwo, ngeithie yu angĩkorwo nĩ mũranyona. Na wambe ũsmairĩre. Smile na magego maku thate tu nyambe nyone. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Dr. Ruth Mogai na nĩ niĩ CEO wa Baraka Smiles na founder wa foundation twĩtaga Smile Changers Foundation. Wĩra witũ ũkoragwo nĩ gũcenjia smiles na kũ make sure atĩ andũ othe nĩ mararĩa ũrĩa kwagĩrĩire, matarĩ na ruo, matakũigua thithi na makĩagaga magego, tondũ Ngai atũheire magego 32 nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩa namo ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũkoragwo Kahawa Wendani, kũu nĩkuo tũturagĩra andũ magego, so mwĩ karibu mũno. Ndĩna gĩkeno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kũnyitanĩra na my brother Mũrage. Good job, congratulations. We are so happy. Dakika moja tu, wacha tupigie ndugu yetu Muigai wa Njoroge makofi mazuri, tuhurire Muigai wa Njoroge rũhĩ wega akĩingĩra. Karibu sana, karibu sana. Ndona wathiĩ na mbere na kwaria andũ makĩroragira Muigai matikũigua. Reke Muigai akinye ũthiĩ na mbere na kwaria. Rekei tũhũrĩre Muigai wa Njoroge rũhĩ wega. Asante sana ndugu yetu na karibu sana. Asante. Okay. Ngugaga nĩ twoka gũ support Mũrage, nĩ wĩra mwega araruta na ithuĩ twĩ young CEOs in the field, so we are very happy for him. Ta Baraka Smiles, ndikĩũĩ kana Mũrage nĩ gũka kwamũkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩnini twakũrehera. Ndangĩaga ũkamũraga wamũkĩre. Nĩ twamũnengera ngiri 50 na nĩ tũgũcoka tũmwere itĩ 20 cia ofici, nĩ ndĩramũnĩte design. Wow. 50,000. Tumpigie makofi mazuri. Na tugire kambuni yothe yũkire gũkũ. Wabatara gĩtĩ, wabatara metha, kũndũ ti kũngĩ nĩ kwa Modern Furniture Pacific. Ngai witũ arokũrathima mũno Dr. Namba itũ ya thimũ nĩ 0745 200,000. 200,000. Reke njokere namba nĩgetha ndũkabute. 0745 200 000. Thank you so much, my good ambassador. Wonderful. Asante. Now, andũ acio angĩ ndĩrenda gũtambũra na wendo mũnene mũno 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 nĩ andũ arĩa maratũma nginya arĩa marĩ nja wa bũrũri matwĩrorere, na nĩ team ya JCM TV na Kiengei Life arĩa maheanĩte na kũgerera kũrĩ my brother Reverend Ben, niwe ũrarũgamĩrĩire Saudi yothe na ararũgamĩrĩra OB yothe yake ya Kiengei Life na JCM TV, na andũ ake makinyire gũkũ tene mũno kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ. Reverend Ben, tũkuga Ngai wa muoyo arokũrathima. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.